ya tukigire thina wa ndereti ya umuthi bunge ni racoka wira kuma muthenya wa Jumaine makoretwo bureki ne oguo aka bunge no makona ka bureki kega muno kuma December January February ni no macoka wira riu ndenda tumenye mitaratara iria igukorwo ikigirirwo haria metha-ini ni iriku iguguteithia atia we miroreri na maundu maiganona no tukuhutia hanini cia siasa tondu thori shugaga ukiona vielea vimeundwa nikugo ne tuko tukiaria maundu mwa siasa kidogo jitagwo Francis Gachuri Kimani Ichung'wah no mutongoria wa aria aingi thina wa bunge ya bururi na githungu etagwo majority leader karibu sana asante sana tutiregaine Gachuri uhoro wa matuko mwega muno mwaka mweru tionanite mwaka mweru twaritio na thimu na mwaka mweru ni ukianjiriirio wega tigana mathina mariwa rukungu na ngaragu na wagi wa mbeca na no ni wega Ngai no agituteithĩtie toguo uga ndoka ihenya muno kuma kuria mucii munene wa Naikuru na ni ndatumwo na ngo nyingi muno ta muthuri ugwitwo wa Nderi kuma Bahati anjirire ingia gukinyia ngo kuma Bahati ne kondishaga ate dikana kinya Bahati rege riu Nderi ndakinyia ngo ciaku kuma Kirerembe na muthuri ugwitwo Gicinga we kuria Finland na njira ugeria ko improve nyamu yaku online ya mendaga kuona muno me kuria Finland angeme Germany na otherera makonia ga posta majera wakinya ukinyia rukurwito kuma heho-ini ya Finland ngwiciria na cia kinya cia Nderi ngone nginyu na mundu gwitwo Gicinga kana Mira ngone nginyu no onani ndatinda ngirora ga posta kau rira tugekirire haria uguo page-ine dona andu mambiriria ciuria imwe dona ni cia Gikuyu ingi ni cia bururi ingi ciegie bunge na tukugeria kuria nyingi ciacio kiria kina bata muno makiria ni ati muthenya kiuma kio kirathirire ni tuiguire minister wa Kigina Professor Njuguna Ndung'u akiuga ni kuharu na ugigwa Professor Njuguna Ndung'u minister wa treasury akiuga ni kuharu kahinda ke hau mbere hihi andu no marona mathina hana haria ni kuharu uguo Professor Rauga yani basically thirikari ni haru well thirikari rebia no igukihara ni kuhara ugiuga no agefirisika thirikari rirakinya handu ha gufirisika no kuhara o kurio tawe na nie tuharaga rimwe gakorwo nduri mbia muhuko cia kuhota gutosheresha mahitaji maku mothe kana maundu maria mothe urenda gwika na mbeca magakorwo mbeca icio citiraigana how twiho na ni ukurikana Gachuri andu aingi ni makuire deputy president Rigathi wa Gachagua uru hingo iria mehitithagio mena president Ruto kuria Kasarani auga ati twakora makumbi matari kindu ikumbi ona mbia tangiikara na ucio wari uhoro wa ma na tiga ni andu mendire kumukua uru na kwaga kunyita uria augaga na njira iria yagiriire ni aria mari hau eraga ati ni mane mwakeneana thirikari na andu a Kenya akamera nao ni twaneo thirikari no twaneo thirikari itari kindu no ngwire Gachuri tondu ni twaikarite kuma President William Ruto ona atanehitithio kuma tangatho ta muhotani wa githurano ni twageire na mucemanio tomwe nguririkana twekire kuma thaa 2:30 cia rucini nginya thaa 7:30 cia utuku na andu a treasury wa mbere nginya minister ore wariho wa keri tukiwikana guo ninge muthenya mugima minister atariho tondu ni gwakinyete handu nginya aria me treasury makaga kuruta ndeto ore ire na ni yari clear ati ti kwega koguo deputy president akiuga twakora makumbi matari kindu wari horo wa ma tondu nituonete mbeca iria ciothe ciari kuo no ndore wari wa kumakania Gachuri ni ati wiki ithatu igiri cia muico mbere ya githurano kuma gatagati-ini ka Julai guthie nginya mweri 8 August githurano gioka gwikwo bilioni makiria ma 227 mbia cia thirikari ciarihirwo kihorera nja mbia cia thirikari ciarihirwo kihorera horera na maundu maria mamwe ciarihagirwo ni maundu njugaga na njokerete maundu matari priority kwe bururi na matari ma priority kwe Mukenya wa kawaida tondu mamwe ngirora tariu ungijuria ni ugukora handu ta haha Gakano wa Nairobi kwale slabs ciari hau njaga ni ukurika cikirutwo ugekerwo kabro ni ukuona kundu kuinge Nairobi gwikiritwo kabro na ndiuga kabro na guthakaria town ni kwega
ndirauga gwaka iharo ta irio nio ciakwo kuria Uhuru Gardens nĩ njũru no nĩ twagĩrĩire kwĩyũria bũrũri ta witũ harĩa ũkinyĩte na harĩa economy yakinyĩte rĩ macio marĩ priority tondũ ũhoro wa budget Gacuri na nĩwe ndanakorwo chairman wa budget ya maũndũ ma budget nĩ ũhoro na kũrora mbeca iria we nacio na go prioritize nĩkĩ twagĩrĩire gwĩka mbere nĩ ũkũririkana tũkĩruta bilioni 8 cia kũhe andũ mũtu wa ciringi 100 mũtu ũcio ũngĩũria andũ a Kenya nĩ andũ aigana a Kenya makinyĩrirwo nĩ mũtu wa ciringi 100 no mabuku-inĩ ma thirikari bilioni 8 makĩria ma 8 nĩ ciarĩhirwo kahinda ka wiki 2 nginya ũmũthĩ ũyũ kũrĩ o athei a mũtu millers marandai thirikari mbia imwe cia icio cituĩkaga nĩ ciarĩhirwo ũgakĩũria mbia ici rĩ ciathire kũ no rĩrĩ mheshimiwa tondũ we wanakorwo chairman wa budget wanakorwo kamĩtĩ-inĩ ya budget ũkoretwo bunge mĩtaratara ĩno yothe ya kũhĩtũkia mahũthĩro ma thirikari maumaga bunge no niĩ ndiraririkana mũkiuga hehe reke twambe tũrũgamie ndereti o yothe ya bunge twambe twarĩrĩrie maũndũ macio how comes gũtiarĩ na ndereti ya mũthemba ũcio hihi no ũkorwo wendire kũigua ũrĩa wendaga kũigua kana ũrĩa ũtendaga kũigua thiĩ bunge ĩyo on record ndatuĩkire chairman wa budget 2018 thutha wa gĩthurano 2017 mũico-inĩ na 2020 tũkĩrĩkia budget ya 2020 nĩguo ndaingatirwo mĩaka ĩyo ĩrĩ ndarĩ chairman wa budget tondũ wega wa bunge gũtirĩ ũndũ wĩkagwo gũtirĩ ũndũ ugagwo ũtarĩ record-inĩ na nĩ challenge-aga mũndũ wothe ũngĩenda kuga contrary ũthiĩ ũrore report ciakwa ciothe cia bunge ndĩ chairman wa budget kana ndiaririe ũhoro wa ngombo na tiga kuga na mĩandĩko na kũheana report thĩinĩ wa bunge ndiaririe ũhoro wa na nĩ twarĩtio nawe haha nĩ ũkũririkana nginya kĩrĩrĩmbĩ-inĩ nĩ njarĩtie ũhoro wa unrealistic revenue projections kuga kũrongoreria mbeca cia kũnganio cia igoti mbeca citarakinyĩrĩka na mwarongoreria atĩ tũkũngania hihi trilioni 2.5 na mũthia ũhoro mũnganie trilioni 1.5 trilioni ĩno ĩngĩ 1.5 mũngĩkorwo mwĩkĩte budget ya trilioni 3 nĩ kuga mũthiĩ mũgakombe na o mwaka tiga mwaka nginya tũgĩka supplementary yarĩ standard clause report-inĩ ciakwa ciothe iria njĩkĩrĩte kĩara atĩ nĩ mũreka projection kana matanya ma revenue matarĩ realistic na mũgũthiĩ na mbere na gũkomba na mũgũikia bũrũri witũ irima-inĩ rĩa economy tũtakahota kwĩruta maũndũ nginya ma magoti mamwe marĩa twarũagĩra Gacuri ũngĩthiĩ Hansard-inĩ cia bunge nĩ ũgũkorwo ndaririe macio mamwe ndakwĩra nginya haha kĩrĩrĩmbĩ tũikarĩte nawe itĩ-inĩ harĩa nĩ ndĩmagwetete gũkũ guoguo ndũngĩkiuga atĩ tũkĩrĩtwo magweta no kiugo kĩnene nĩ atĩrĩrĩ my point was tarĩu ũngĩrora kahinda-inĩ gaka ka tuge mĩeri 3 4 5 before gĩthurano hĩndĩ ĩyo rauga bilioni 227 ciarĩhirwo kĩholela you know kahinda-inĩ kau rĩ how comes gũtiarĩ na ndereti hiũ mũno bunge andũ maiga apana citikarĩhwo nginya gĩthurano gĩthire ĩyo angĩũria atĩa Gacuri totaikaraga bũrũri ũyũ thiĩ Hansard-inĩ ya bunge no ngwĩre mũndũ ũgwĩtwo Joseph Limo nĩ aririe ũhoro ũcio tũgeka ndereti ya budget ya mwaka ũyũ ũrathirire ũyũ tũrĩ rĩu 2022-2023 ũthiĩ ũrore Hansard-inĩ ũrĩa ndaugire ucoke urore uria Aden Duale augire na ngwiciria mundu gwitwo Sir George Gitonga Murugara ungirora Hansard ucio no ndirikane nio twikaranitie haria ndaikarite tuge contribute horo wa finance bill na budget na uririkane ninge mbeca imwe iria icida kwira bilioni 220 tondũ kwina ndereti ndai nayo guku kwanyu TV no Citizen na mundu gwitwo Ihiga Mwaura mukiuria ne thirikari rauga supplementary area bunge netinĩtie bilioni 300 budget-inĩ no mukauga cieha citarakioneka haria citinĩtio na ngegeria gũtarĩria mũndũ gwĩtwo Ihiga Mwaura bilioni ici makiria ma 220 hakuhĩ 3 rĩ ciarĩhĩtwo nja ya budget tibia ciarĩ budget-inĩ na kwa abuse article etagwo article 223 ĩrĩa ĩtĩkagĩria thirikari no ĩhũthĩre mbeca coke kĩhĩtũkĩrio budget ĩcoke ũkehĩtũkie rĩu mbeca icio ciarĩhirwo nja ya budget na nĩcio icio ndakwĩra ũngĩrora maũndũ marĩa ciathiaga kũhũthĩra bilioni cigana ũna cia ikĩrĩhwo itware jeci ĩrĩa ũronire atwarwo DRC ciarĩ ndehe mbere
Birioni 60 ikirehwo subsidy ya maguta, fuel subsidy. Ino president aigira augire angekorwo mweri umwe bururi urahuthira birioni 60 go subsidize maguta nigetha matikage goro na ciringi 9-10 ne kaba turugamia subsidy ino tondu ti sustainable. Ungitueria na nikio raiguire ndauga rira ndari Citizen TV Auditor General tondu ntumerite ni eritwo atuerie na njugu na ndungu professor ni augire tukimweka vetting ni ekoria Auditor General atuerie a investigate mihuthirire ya mbeca icio imwe. Ungitueria mbeca icio cia fuel subsidy kuria ciathiaga Gacuri, utuerie ici ciatuika ciarihwo ate makabro ciathiaga kuria na ni ya beneficiaries a mawira macio. Utuerie iria imwe ciarihagwo NIS na kuria kungi na ihonge ingi cia thirikari netwo birioni 5 haha igire haria. No menye ati ndeto iria twaturaga twaragia state capture ti kwirwo yeragwo irikuo. State capture ni undu turalivaga naguo turaikaranagia naguo na ni undu urarikuo thirikari ni yo irariho. No kimenya maundu macio mamwe ti mahuthu kurwa namo Gacuri. Waigua ta riu bara eno ikuo maundu ma maandamano na andu na ndukwirwo marihe magoti na aria ange kuga weciria ni megutica aria ange matikarihe magoti. Ni gukorwo ate ona mwarongoreria mukungania trilioni 2 na bilioni 100 ona ri we na ni no ri onge na Kenya aria ange othe tukerwo turihe igoti. No mundu ungi ni egukira rucini rumwe akendia Spectrum gwe kambuni imwe ya thimu, Spectrum cia hakuhe bilioni 5 agire kuriha igoti ria bilioni 1 hakuhe na nuthu. Akeyandikira marua uguo andu makerwo andikai marua muge ni cia wivo itikurihwo uria ungi agakua maguta ni korona wathomete ngatheti ya Kiumia ya Sunday ya Nation. Uria ungi akarehe maguta ate ma export agoka mothe akamaitirira bururi-ini. Maguta ma export ni ukimatirehagirwo njute. No kwa madampu guko na market dampu no nginya ukirihire njute. Kaheo invoice yaku ya milioni 300 me kindu ici nicio mbeca iria agire kurihira njute riha handu ha kuriho gakira riria mbia ciagioka akaunti-ini cianyitwo ri ugakira andu riu ni tumururuke tukoe mathigi tukauge thirikari ni yongereire magoti muno. Ni turari andu a Kenya ni mararihio magoti ma iguru muno na thirikari iria irarihia magoti ma iguru muno ni no ya hasara ni no ya William Ruto iria yaugire ni gukorwo ikihinyiriria mu Kenya. No cio rauga uguo Gacuri ndarira mu Kenya wira uhoro wa ma ati thirikari ya William Ruto kana bunge 13 iria ihatwo ni bunge kihitakagia magoti Gacuri. Magoti mahitukagio na bill etagwo finance bill. Gutire finance bill ona emwe kana amendment ya finance bill iri yekwo bunge ino turi. Koguo magoti maria mararihwo ni magoti maria mahitukitio ni thirikari ya handshake. Na aria maracogera a Kenya ri nio ene kuhitukia mawatho macio ni wene magoti maya no marahitukiria a Kenya magoti no makeyehereria magoti na matikwenda kuriha makirwo marihe magatwira tukanda mane tukaingia mahiga Nairobi. Karo anyina wa becera iga tuthie breakie tugithiaga break ni ngwenda gukuria kiuria kingi ndironi ni rwandikire professor Marwa uramwira thutha wa thiku 14 ndirenda ciuria ici coke ciegie magoti na mitara na andu aria ma benefit na maundu ma muthemba ucio Marwa ni macoketio thiku 14 itikire thiru. No ungirora muthenya wa wena mathaa ma miaraho ndatete professor Ndung'u Wavici na undu umwe twarireirie ni marua macio hamwe na maundu maria mange me mbere ya bunge tugiuka kuhingura maria tuguthie gukora uhoro wa budget policy statement, debt management strategy paper na uhoro wa supplementary budget no na annual estimate uri igucoka cioke na finance bill na marua macio twarireirie na ngimwira thiku 14 kiringa gaturumo ti thiku 10 ya kana no nginya akorwo acoketie marua na agatucokeria maundu maria mothe ndiramuririe nigetha bunge tondu niyo yena mahinya ma gukinyukiria andu makinya itigirire makinya maria magire gukinyukire makinyukio tondu maundu maria Gacuri mari moraiguire ngioria ni macio mamwe raigua ngioria
niä tondå ndä handå ndä na wabici ndä na influenza ya thirikari ngatua rä u niä ndingä rä ha igoti na ndikarä ha nä ngå ka ngå re kä ndå kå rä we å rä he igoti na mbeca iria ndakå rä ha no niä njoke kä ndå kä u thiä ndä ongerere value thiä nyendie nginya VAT ndikå rä ha nginya igoti rĩa income tax nduĩkage mĩaka 8-9 tondũ ndĩrarĩ na mahinya ndikũrĩha magoti ũgakoraga kambuni ciraka mabara gũkũ na ingĩ contract nene mũno makambuni matarĩ ma gũkũ ma kuma na nja magoka makerwo inyuĩ rĩu no mũrehe tũragita 300 kana 4 na marori na equipment mũtekũrĩhĩra igoti na no mũrehe indo ingĩ cigana na thimiti ndũ mũtekũrĩhĩra igoti cuma ndigũtinda ngĩgweta mabara nĩ mũkĩoĩ nĩ bara ta rĩu ĩrĩkũ ĩrarĩire cuma nyingĩ mũno tondũ nĩ gũkĩrĩ na ndaraca na ngoroba ũngĩthiũrũre waivers na exemptions iria ihetwo kambuni icio imwe nĩ kĩrĩa tugaga na gĩthũngũ blatant abuse ya mĩtaratara ya thirikari ndũkariganĩrwo katiba ĩrĩa twahĩtũkirie 2010 gacurire yaugire mũndũ wothe no nginya arĩhe igoti no ngĩkorwo nĩ ũkwehererio mĩrĩhĩre ya igoti no wehereirio kũrũmĩrĩra legislation kũrũmĩrĩra watho na wehererio mbunge ĩgatũmĩrwo magoti marĩa mothe maũivĩtwo kana exemption kana relief ĩheanĩtwo na itũmi cia we kwehererio igoti kana kũheo relief kana exemption gĩtũmi nĩ kĩ na igoti rĩrĩa ũragĩrĩire kũrĩha nĩ mbeca cigana na ũrateithia bũrũri atĩa na kwaga kũrĩha igoti rĩu andũ nĩ megũranĩte mabengi bũrũri ũyũ gacuri na makehereria magoti twacoka kuma break-irĩ nĩ gũkũria kĩũria kĩa rĩrĩ njiguaga kũrĩa mbunge mũkiuga mũti-anticipataga debate yani ndũkwanjia gũciracira ũtarĩ mũharagania no rĩu ngoria atĩrĩrĩ hihi kwĩna possibility ya amwe a arĩa mũraiga nĩ meheire magoti kwĩrwo kĩrĩhei twacokereria twacokereria mũhece mũndũ ũrakũgeithia mũno he mũthuri wĩtagwo Peter Thombe na mũtumia wake wĩtagwo Sarah nĩ akuma kũrĩa gĩcagi gĩtagwo Kamũyũ Kagongo Village kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ thuri ũcio aranjĩra atĩ ekũcias mũno nĩgetha irio itigacure tondũ rĩu mũtumia nĩ okire metha-inĩ merorere kĩrĩmbĩ ũguo nĩguo gũthiaga hwaĩ-inĩ wa Sunday tũkorwo tũkĩhutia ndereti ĩgiĩ magoti na nĩ athoni yakwa kũu interesting nĩ njũĩ kũu nĩ ũrĩ gacea ngũragia kĩũria gĩkĩ anticipating debate hena ũhotekeku wa mbunge kuga magoti mamwe ũraiga matiarĩhirwo kana hihi mawĩivirwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire kuga nĩ marĩhwo tikana hena possibility angĩkorwo nĩ wagĩrĩire kũrĩha igoti na ndũrĩhĩte rĩ na wekire ũndũ kinyume kĩa watho rĩ mbunge tuoyaga Bibilia na guoko kuorĩo ũkehĩta atĩ nĩ ũkũgitĩra katiba na mawatho ma bũrũri na wĩke haki kwĩ mũndũ o wothe wa bũrũri ũyũ kũringana na katiba ĩrĩkũ no kauga mwathani andeithie so help me God koguo mũmbunge wothe woete Bibilia na guoko kuorĩo akehĩta kana akoya Quran kana ageka affirmation ĩrĩa yakuoya guoko ũguo akehĩta na akauga mwathani amũteithie arũmĩrĩre katiba to katiba nĩyo ĩratwĩra mũtaratara wa kũrĩha igoti no wagĩrĩire kũrĩha andũ othe bũrũri-inĩ no ngĩkorwo ndũkũrĩha ũkwehererio igoti rĩu atĩa kuga no nginya waivers icio na exemptions ciũke itũmwo mbunge na ũkorwo watho nĩ ũrũmĩrĩirwo na auditor general acoke aheo wabici ya auditor general ndĩrĩ na waivers icio ĩraheagwo mĩaka 5 mĩthiru gũtirĩ ona ĩmwe ĩrĩa yatũmwo kwa auditor general wakĩũria kĩrĩa kĩratũmaga maũndũ maya mekwo na njĩra ya ngungo na ya hitho-rĩ nĩkĩ na angĩkorwo nĩtũkwenda gacuri gũthondeka bũrũri ũgũtuĩka atĩ rĩrĩa ndĩ ũtongoria-inĩ kana ndĩ na gaturwa thirikari-inĩ ndinahũthĩra wabici yakwa gwĩtongia na gwĩhe manufaa at the expense ya mũingĩ tondũ rĩrĩa ndeyehereria igoti na mũingĩ nĩ ũrarĩha-rĩ wa mbere ũngĩrora magoti macio acio nĩ arĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩrĩha magoti manene mũno nĩo mareyehereria koguo maranyihia mbeca iria ciagĩrĩirwo gũkorwo ikĩũnganio cia igoti magacoka we mũingĩ wa kawaida we wanjikũ wa kawaida
magakuhinyiriria nigetha urihi igoti makiria riu nigetha ugerie ku bridge shortfall ile yamekirire na tikuga exemptions tihana cia igoti ni uthia ona muka hitukia watho nginya thiini wa bunge ati angekorwo ni ndiroka guthondeka thimu ino Kenya njuke ngorwo ni ngoiga factory ya guthondeka thimu ici kuria gwitu Kikuyu na ne ngwandika andu 1,000 factory ine ya guthondeka thimu ici nego save bia cia thirikari cia foreign exchange handu ha thimu ici andu kugura na nja ikagurwo na dollars ndicithondekere guku iguragwo na Kenya shilling koguo he benefit eguka bururi-ini ya kiuchumi watho tocio ni urehagwo bunge na gwatuika uyu ni ehererio igoti tondu andika andu 1,000 igoti riria tukungania na riria tungimurihia riria kavana kana benefit ne greater gwe kiria tugute koguo ni guthiaga uguo na ungekorwo ndurumireire watho ri bunge mwihoko wakwa na muoroto wakwa ni kuga bunge ikona resolution ya kuga mundu wothe wageria kuriha igoti kana bengi mwagoranire na bengi ni family ino na family ino magura na family igire ciagura na bengi na gutire benefit ya igoti irakuru kana iracokerera mo Kenya igoti wagaga no ageria kuriha bunge agereire akiuga kuringana na katiba na watho wa bururi riha igoti akone kindu wendirie ta acio mendirie spectrum cia thimu na makia kuriha acio mara importaga maguta aria ange maraguraga waru guku makagura iria makiendagia na matirariha igoti ni marihe kana megwika maandamano thiko cigana kana mekurugama ni tureragwo gacuri riria tureka campaign na tukiariria a Kenya tukerwo ni turarutira wira ngari iguru udira makakuona riu amwe matirarutira wira ngari iguru me marori iguru haya todo no introduce siasa kidogo ri reke ngorie kiuria kigie siasa Kenya kwanza iri na bunge aige bunge ndugwiciria ukigitaraniria na aria magiukite hana haria gwiciria ru makinyite 200 me kindu dereti no irareho bunge na gikorwo riendekithia ri bunge no hitukie resolution yuge magoti ni mariho harina target o yothe ya President retired Uhuru Kenyatta na Raila Odinga mutongoria wa kiama kia Azimio are they targeted nake kama tarareha igoti are they targeted ndoria na ni ndoria kama tarareha igoti na ndikurio kiuria kiu muno na riria ndandikire marwa macio ndoririo ni orotete na ngiuga njorotete mundu wothe tarareha igoti ona mangeko matirareha igoti ri na matietikiritio no watho kwa kureha igoti ri ni mareha igoti tone ya Kenya na ni mara enjoy services kwa ja nyingi muno na makaheo ugiteri munene muno kugo angeko nginya muthigari ucio rakorangira na indo iria ciothe urahuthira cia thirikari ni bia cia murehi wa igoti ri no nawe uri murehi wa igoti ri to wega ukirihe no kiria kiho gacuri ni ati gutire undu ati ungi mundu ungi ukira rucini ati ubange undu urongoreirie mundu umwe kana andu eri watho wagerie kurumirirwo kwa jumla kwe mundu wothe gutire kindu gituigananagia tiga githomo hihi gutire kindu kingi gituigananagia ta watho uria ura apply kuri we wagerie ku apply kuri nie uria ura apply gwe president wagerie ku apply kuri we tiga hihi ya president yakiragwo riria wa biciri ndagitwaro igoti-ini ri hau no katiba nikio imuhete immunity riku iyo no tikuga onake riria president ate akiune watho maksudi tondu ndangitwaro igoti-ini haya riu ri bunge ni racoka muthenya wa Jumaine kiuria kiria kinene hihi nduguonaga andu makiuria mitandao-ini mekunjiragia turia majority leader atiriri tondu ruo bunge ni megucoka ri ni mendekithie mariku megwikira tondu warora kuma ithuiro nginya irathiro mienda yothe andu mararira uhoro wa garama ya muturire ni kuru ni kumu riu maitho merekeire bunge hihi ni kaundu kamwe kana twiri turiku tugwikika nigetha hihi in the short term in the long term andu maigue he ni kwa hutha gacuri no ndingero ikara hangu heni kana henie andu a bururi uyu witu ate ni kuhuthu kana ni gukuhutha rucio ni kuritu na ona tukinyururio ni kuhoya Ngai na gwitana na iguru ni kumenya ati ona uko twe thirikari ni tiga ni Ngai na andu a Kenya tutinguko twe na thirikari muthenya wa muthe na ndingikuhenia
kana henia Kenya ati ni gukuhutha rucio ati kana bunge yahingurwo ni muguthi eto no mukiuge ni kurituhire muno ni tweherie magoti mothe wakeheria magoti no mwena ungi metereirwo ciana cione mbia cia basari ciana cione capitation ya cukuru mathibitari mone ndawa koguo mwithirikari responsible ni gutigirira wa mbere uria twaugire ni mwatiga kwenja mwekora irima-ini haria Gitina ndugathie na mbere na kwenja irima riu no renda kuma irima anjia gwiciria uria kwanjia guthika irima no gutiga kwenja makiria koguo uguo niguo metaratara iria yoetwo ni thirikari na no turarumiriria bunge ati wa mbere tutigire ni twatiga guthie na mbere na kwenja irima koguo taru supplementary budget iria roka gacuri iyo twaciraga okwa Citizen wiki ino rathirire uguo ndakwira bilioni 220 ciarihitwo icio ru nduri ndungigika to ni mbeca ciathire kuma hau ni icoke ithie kwa Auditor General na bunge icoke tigirire Auditor General arikia audit yake ni marumirira uhoro ucio nginya baranginyo haria wanjiriirie na kirigiririo na mundu wothe urainukire na mbia cia muingi angituika ndigukinya handu akinyirwo ndakauga ni gutangetwo mundu wothe wiyite indo cia muingi kungituika ndigukinya handu erwo giki no aire cokia ungikorwo ni igoti wagire kuriha kana ukiya igoti ria thirikari tondu naguo no uici riha no tigo tindo gicogera andu na gukunja were hakagoti gaku kahora we wakinya June mweri 30 weka returns ciaku ugatara mathabu maku ukona heke ndo jageria kuriha akona wageria kuriha ugathie ukandika cheki kana TGS KRA wikireire no gatuma no horo cio gathira uguo na ithue ando aria angiona aria mari utongoria-ini ri wakinyirwo kahinda gaku ikoro uguo tio tindo gicogera andu guku kugeria gucogera ngui ati nigetha wenderia andu guoya gacuri akorwo twari andu akwenderio guoya no thirikari tutingire nayo no kiuria kiria kinene kiracoka haria ngukurutite mwihoko wa andu kuri utongoria wa thirikari nene thirikari cia matura o hamwe na bunge wa mbere ke ngwira gacuri na thangire ko jokia hau tondu niguo ndakwira ni twambe tutige kwenja irima tu mwekere programs uria twaugire cia gutigirira mbeca ni cia coka mihuko-ini ya andu na nekio wonire tutegute marigo president arugoria mubango wa Hustler Fund o kinyururagio muno ni kurikana amwe makithie kuria kamukunji kwira andu mukombe na mutikarihe kumaka muno andu aria marihite mbeca nyingi muno makombete na makariha nyingi muno umuthi uyu the highest percentage gwiciria ni ciaya nikuo mbeca ikombetwo ikirihagwo tondu mbeca ici gacuri itia kirirwo mutaratara-ini ucio nginya kiwango gia product ya mbere urikana ire ajagia na mundu 500 gwiciria nginya 1,500 tondu nani da register da qualify re 1,500 no tini yarongoragiria mundu uria gacuri urathiaga agafuriza 200 agathie marigiti akagura thukuma cia 200 ciohe 10 agoka agaciruta igatuika ciohe 20 kana 25 akona ciringi 500 akariha furiza akagura mutu na rucio ningi agathie gukomba furiza agakombaga at 360% mwaka niwe ucio riu urerwo ugukomba uriheka interest kanini na niwe cirateithia gwiciria ta wiki 3 thiru 2 or 3 weeks wiki igere kana 3 thiru ria jerega korwa statistics icio cia Hustler Fund ciringi bilioni 8 andu ne makombete na makariha bilioni no bilioni nikirite makiria mahau bilioni 13 ciare bilioni 11 bilioni 8 ciathia ukinya 8 iria andu marihite na bilioni 6 ni andu makombaga ria keri ni gukwira mitaratara yewe mwene yo ya guteithiriria andu ndigetho ngone kindu kiria getagwo cost of credit kana thogore wa ngombo ucoke thi nigetha mihure ya biacara ihutha akone maundu ta mikinyirire ya irio cia raithi irio gacuri ni twaugire ndungihenia andu uria twahenirie andu atiri kwina mutu kurehwo igana bilioni 8 ikirutwo thirikari wihuthirite irahuthirie bilioni 5 tu gukinyirira gutigirira ati fertilizer ya bei ya thi ni yakinyira murimi nigetha irio iri gucoka gu produce
kimera kiria giguka mwathani tũithie mbura yaura wega ri na nikio arimi maraheo fertilizer nĩ kũrika arĩa mahetwo arĩa mararĩmaga kimera kiu kĩngĩ na rĩu arĩa marathiĩ kũrĩma kimera gĩkĩ kĩa nginya mweri wa 3 maraheo fertilizer rĩrĩ aya marandĩkithagio nĩ macibũ na no thaithe andũ aitũ metĩkĩre kwĩyandĩkithia arĩmi mũtaratara-inĩ ũcio na ti fertilizer ya kũheo bure no korwo na e-voucher nĩgetha ũka access fertilizer ya raithi wona fertilizer ya raithi ũhote gũ-produce irio ciaku na bei thĩ nigetha nginya thogore wa mbembe wa mucere wa irio ukorwo withi muthini ohoro nakio ngwirire ti undu na economy ndithie gacenjio rimwe ono ngiririkana hingo iria twirega gukorwo tuirima-ine ta riri riria twatigirwo ni thirikari ya mundu gwetwo Nyayo mugathe mutigaire president Mwai wa Kibaki oya thirikari mwaka wa 2003 ni atekire kahinda ka miaka ta iri uguo mwaka mwe na nuthu miaka iri gutigiria ni ekira mikakati ya gutigira economy na yacoka kwiriukia nugo ndirahoya andu aitu twagia na gukiririria na nie no hoire gukiririria tondu nikio ndakwa ndikwa ndahenie mundu ati ni gukuhutha rucio none ati mivango iria iho ya wira uria uvangitwo uria kurutwo ngoni uhoro wa irrigation ngoni maundu maria tuguthie gwika bunge riu makuhitukia mawatho ma water purchase agreement ati demu ngoni demu nene ya guka kurima kana ona kuhe mifugo mai demu to nginya tunyite mbia nyingi cia thirikari bilioni 40 guka gwaka demu handu we mundu kiumbe we na mbia investors mundu oke ake demu yake capital outlay ehere thirikari nigetha tuthie gukomba mbia cia muigithie oke ake na mbeca ciake acoke uria thitima yekagwo thitima ici turahuthira no nyingi ciacio ni andu producer ataru ino ya ruhuho iria kuria Marsabit kana ino haha Ngong'u gwe cia riua solar na ici ingĩ cie goro muno iria cia tene cia diesel nicio turehagira thina muno wa thogore wa thitima no korwo riu mai niguo turauga ukorwo na water purchase agreement o power purchase agreement woka wa invest na demu ri we wenderie thirikari mai thirikari nayo ehe andu mai imenderie na thogora onongone subsidized nginya makurima tondu warora riua riu ukuigua riua riria rikuo ng'aragu iria ikuo drought iria ikuo iratuika miaka 40 gutire gwakorwo kwina gwikumu uria kumite rita riri ni ukiuga global warming yathie na mbere uguo hana ri gutigukorwo gwi feasible kana gukihoteka ati ni tuguthie na mbere gwetagirira urimi wa mbura Galana Kulalu iria oyo yoragirwo ndirari Galana Kulalu wiki iri ingi na already gwe kambuni ikou na nti kambuni ya kuma nanja na kambuni ya guku gwitu ya andu aitu meko already manjiriirie wira wa ekairia 10,000 cia mbere nigetha na kuo mitaratara ni yathondekwo demu ithie yakwo migunda iyo iricirwo andu manjie kurima irio cioneke cia raithi kuga ko ni gucokia thogori wa muturire thiri iyo niyo mitaratara imwe ucokie thogora wa credit thi ucokie thogora wa irio thi no naguo ti undu wa gugika ate hina hi uguo go snap cia roguo wikike umuthi na rucio ikaundu kamwe kana ihenya hihi kagikorota kuriha mathire maria thirikari inamo madu pending bills mbeca icio cigicoke thiini wa economy ci circulate economy rurumuke no ngwira taru ma contractor aige avara no kurikana vara nyingi cirakwo na ngenda kurora vara nicio ikorwo iguite waki-ini mbeca iria nyingi muno miaka iri mithiru 95% ya mabarabara mothe maria makagwo bururi no ciarugamire ciothe guku gwitu Kikuyu kuria wathio kono yothe kuria wathie vara negi ikoragwo haria gacie andu maragio horo wayo ya gacie rora rukungu ruria thina uria we gacie na no ndumahoyo na gukiririria ni nyonaga rimwe marumetie atongoria kuu muno MCA muheshimiwa mubunge wa kuu no tigacie gwika ona guku gwitu kuma haha kino ngethie nginya Siguna nginya gwitu kuria gwitu Gikambura kuria bara irugamite na Kenya yothe uguo ni gwihana na thirikari ni kinyukirie makinya manyinyi mbeca nyinyi ironekire contractors acio amwe marihwo na ni ukuona kahinda gatari kararu contractors acio amwe nimegukwanjia gucoka kurio mitaratara ingi ya uhoro uravango wa bond ingihota guka guteithio ngone ma contractor macio mavara marihwo the kimera kimwe mathire maria mothe menamo nigetha mahote othe gucoka wira-ini na guthie na mbere na wira tondu mawira macio makirutwo nginya ng'aragu ni kunyihanyiha kuri andu marimagia hau mundu akaroka hau
kwĩ mũndũ wa betũrũ wendagia betũrũ, kwĩ wa rami wendagia rami, kwĩ mũtumia wĩ hau gaciĩ kana harĩa haitũ kĩno ya gwacibũ ĩgĩthondekwo ũkwendia cabaci enderia andũ arĩa marakabara matereba, kwĩ matereba na nginya kũrĩ o mũndũ ũrĩa andĩkwo wĩra wa kuoya kabendera na nĩ arĩinũkagia gwake no kũrĩ nunga gĩtũngũrũ nĩ arĩinũkagia kĩndũ horera oro ũguo rĩu nani nĩgetha gĩtũngũrũ gĩakwa kĩnunge rĩu no mũhaka ngĩambe ngĩhingũre ndũnyũ kidogo njoke ngũtemere mohoro ũguo cwa twacoka rĩ njũrie majority leader ciũria ici igĩrĩ cia ũteti oko Karo nĩ ekũnjĩtĩkĩria na he ndagĩka cigana ũna. Karo aranjĩra ndagĩka ciakwa nĩ 10 ithano 10 rĩu rĩ ndenda gũcihũthĩra na njĩra ĩno tũhutie kaũteti kanini ngwanjĩrĩria na gũkwĩra ũrĩa thweri ciuga ũkiona vielea vimundwa abunge 32 a Jubilee turamonire kiumia kĩu kĩrathirire State House turamonia Naikuru muthenya wa iyo tumuonia Naikuru umuthi ona nĩ 38 erĩ marĩ nja wa bũrũri nĩ matũmĩte apology. Okay, tugicoka tukiona angĩ kenda a ODM akuma mwena wa Nyanza nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Wa mbere Gacuri ũririkane aya nĩ atongoria thure othe na mwamũre no nacio akwamũrwo menye ũririkane no athure to magĩthurĩtwo nĩ kĩama kũrũmĩrĩra kura iria kĩama kĩu kĩonire na kĩonire mena contribution yao kĩama-inĩ kĩao makĩamũrwo nĩ kĩama. Koguo na mũtongoria othe mũthure Gacuri nĩ athikagĩrĩria andũ arĩa mamũthurĩte tondũ mũnene waku wĩ mũteti wa gũthurwo nĩ mũingĩ arĩa makwandĩkĩte wĩra ona niĩ mũnene wakwa nĩ andũ a Gĩkũyũ nĩkĩo onaga moria cia basarĩ no nginya ndĩmere rĩu basarĩ nĩ twamaheire fomu na cia form 1 kuma rũciũ nĩ ikanjia kũheanwo Kikuyu tondũ acio nĩo matwandĩkĩte. Atongoria aya ũrona kuma acio a ODM nginya ya Jubilee othe nĩ gũthikĩrĩria andũ arĩa mamandĩkĩte wĩra na makaigua mũingĩ wa Kenya nĩ wetĩkĩrire gĩthurano nĩ gĩathirire na ũrĩa gwathire nĩ gwathire, arĩa mahotanire na arĩa mahotirwo nĩ mahotirwo na mũingĩ ũgĩtĩkĩra arĩa maikĩirie thirikari arĩa me thirikari-inĩ kura ona arĩa matamaikĩirie magetĩkĩra atĩ ona ũrĩa ũtanjikĩirie kura Kikuyu nginya ũrĩa wabingaga rĩu niĩ nĩ niĩ mũmbunge wake na ndingĩmũnyũrũria kana ndĩmũrume kana ndĩmũmene abatara nĩ ũteithio wakwa ta mũmbunge wake no nginya ndĩmũteithie na ndĩmũtũmĩkĩre tondũ ũcio nĩguo wĩra ũrĩa Ngai ahete kahinda gaka. Ambunge nĩ magĩrĩkĩtie kũgĩa na realization yo atĩ andũ a Kenya nĩ mamuvire on na andũ a Kenya matirĩ na bata na ngũĩ na makenda kwĩyeherania na arĩa maramera atĩ mĩeri 6 thutha wa thirikari kwapishwo na kwanjĩrĩria wĩra rĩ atĩ rĩu thirikari ĩno rĩ nĩ twamekana ona president ũyũ tũtikũmũrecognize ta wĩũrie arĩa maramera atĩ matikũrecognize thirikari ĩno rĩ marĩ o Kenya ĩno cirwo Supreme Court na gĩtuo nĩ Supreme Court gĩtuĩke ĩno nĩyo thirikari na president ũyũ nĩwe wacindire thirikari ĩkĩũmbwo president akĩhĩtithio marĩ o Kenya thirikari ĩgĩthondekwo ĩkĩgĩa mamĩrĩca ĩkĩgĩa ma-PS na ĩkĩanjĩrĩria kũruta wĩra marĩ o Kenya ĩno mĩeri 5-6 thutha wa thirikari ĩyo kwanjĩrĩria rĩ no tũmainĩire karwĩmbo karĩa koragio karĩ kĩ wonire nĩguo kainagwo ũkiumĩrwo kwa ũtukũ nao nĩkĩ gĩkĩ maronire tiga hihi kwĩrwo marĩhe igoti maranjia kuga ũyũ president rĩu ona tũtikũmũrecognize tiwe president na ndacindire na ithuĩ twacindire na ng'ano cia maheni cia gwĩtungĩra atĩ macindĩte na kura milioni 8 rĩu mathabu mangĩ Gacuri ona no makũrigithie. Koguo ambunge makauga atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ tũratambũra ũyũ nĩwe president ũrĩa wathurirwo nĩ andũ a Kenya arĩa matũthurire na magĩthura president ũyũ na amwe matamũthurire na nĩ metĩkĩrĩte nĩwe mũtongoria wao na thirikari ĩrĩa thondekete macoka makauga atĩrĩ thirikari ĩgũthurwo rĩ niĩ na thirikari ĩyo rĩ no nginya tũrutithanie wĩra tũrongoreirie gũtũmĩkĩra mũndũ ũrĩa twandĩkĩte ũgwĩtwo Wanjikũ kana mwananchi wa kawaida. Alright, kĩũria nĩ gĩkĩ nĩ tũiguĩte president akiuga mũng'ethanĩro ũrĩa kũruta wĩra wa mũng'ethanĩro thirikari ĩrĩa kũruta wĩra wa thirikari ambunge a mũng'ethanĩro moka kũnyitana na thirikari rĩ ti kũhotomia mũng'ethanĩro njiguana gĩthũngũ kĩega makiuga poaching. Gacuri wa mbere gũtirĩ mũmbunge ũrerwo aume kĩama gĩake ĩyo nĩyo yetagwo poaching ũrĩa Nyayo ekaga andũ marĩa marĩa mũng'ethanĩro wa Ford Asili na Koma kauma magoka KANU
umuthe gutire mundu turera ate ume ODM kana uma Jubilee oke UDA twamera undu uria ukuona ni wa guteithia bururi na ni urongoreirie mundu uria kwandikite wira ri tiga guka kuhura mibango na mitaratara ya thirikari iri guteithia nginya andu aria we makwandikite kana we wa mung'ethaniro kana we wa mwena wa thirikari andu aria matwandikite ni andu aya amwe tondu na kwi mundu wanjikeirie kura utaikiirie William Ruto kwi waikeirie William Ruto utanjikeirie kwi waikeirie MP wa Bondo na ageikiria William Ruto no ngi utaikeirie William Ruto na ageikiria MP ucio wa Bondo koguo kiria kiratunyitithania ri ithuothe ri ni mundu uyu muikia wa kura tondu ucio ndiwe mutwandiki na riu ugakiuria atiriri we ndunerwo we werwo atiriri we mubunge ruta wira waku ta mubunge wa oversight thirikari uria onani ndi mutongoria wa aria ingi thiini wa bunge na aria angi makiri mwena wa thirikari ndingikiona thirikari ikihetia gacuri ndimihurire ruhi na ni ukurika ria turae na nyuki ni ndaugire mbere ya president yakira ma minister ake ati ungikamurikwo ni ruhonge na rumwe rwa thirikari rogiteri kana rwa ruotueria wikite undu wa kinae kana wa ungumania ndukaneterere nakira acio ihonge icio mutikaneterere kuigua nguhurire thimu gukwira ati ndukahangania na gacuri hangania nake nginya igoti-ini na president na nie tukiaria twena mundu mutongoria aria ingi thiini wa senate ngemera president na ithuĩ thiini wa bunge twena mwihoko ati gutire muthenya ugakinya tuoe thimu yaku ugitwira tutigane na gacuri tondu ni atukanirie na maundu matari interest ya muingi uria muingi wa Kenya greater public interest na president ona ndetereire kurugama ajokeirio hari ikarite thi angeja ndukaigua tuhurite thimu nie kana deputy kumwira mutigane na mundu wetukanirie na maundu matari ma interest ya muingi koguo kinya ya maroka gutire mundu urerwa teuma kiama giaku uke UDA mangikenda kuma muthie-ini wa uhoro ri tutingikamagiria tondu ndirakeigua mundu urari mutongoria wa kiama gia Jubilee ugwetwo former president Uhuru ri ira ndaiguire Githumo auga party leader wake riu ni Raila ni kuga nake ni araumire kiama kia Jubilee riu arathie kia ODM Azimio gucia kiria coalition party no ne athirire ya hunire okay etare akuruka ni kuririkana nginya tugicira uhoro wa majority na minority thiini wa bunge na ruling ya speaker koguo ninge Uhuru ndangethie kuga ati mutongoria wake ni Raila Azimio na niwe chairman wa Azimio koguo araminaga ngiciria kiama kiu giake ni arona nake gitire na maica maraihu na ni twamerire tukimera kiama mwanjia kuingata andu na ndonire ona riu aria marahura mbirika na thani na iciko ndarama makiuga ati no mekuingata andu na ni twameraga giki tukamutigira gikorogoca giki mwathie na mbere na kuingata andu ni tuthikanirire tutuike andu akwaraniria twicirie uria tugukuria bururi itu in short gutire mundu kwirwo ume kiama giake okay ingire kiama kingi gutire mundu kwirwo ucenjie msimamo waku wa maundu maria me ma ku benefit muingi kana me marongoreirio muingi uria urona ni wa guteithia muingi o support ngone thiini wa bunge policy ya thirikari ngone ya waki wa nyumba ona ni rateithia andu u create mawira akone policy yo ya water purchase agreement ne guka iteithia andu makinyirwo aingi ni mai no remi ugacire na irio cioneke cia raithi subsidy ya fertilizer yo neke thirikari-ini support macio waigua andu kwenda kunyitanira na maandamano ri macio tigana namo na ngwiciria no atongoria acio mari kituhige ndiretiro rora kamera ino ngwe second 30 bunge ni iracoka wira ni undu umwe uriku akenya mangitanya na mangigakuria thutha wa session ino ya bunge guthira kaundu kamwe ungimerera gaka no mwaka tukarorete by the time session ino ya bunge ya 2023 igithira wa mbere gacuri ni icio ndakwira uhoro wa budget tondu niguo session ino ni kawaida session ino ni ya kurongoreria maundu ma budget kuma supplementary yo tukurongoreria kuma wiki no in fact kuma rucio thaa imwe cia rucini
ambunge aingĩ me mĩcemanio rũcinĩ thaa ĩmwe mĩcemanio mĩingĩ tũrabangire thaa ĩmwe cia rũcinĩ nĩgetha gũkinya thaa 11 magakorwo marĩkĩtie na hwainĩ makahota kwanjia kwandĩka reports ciao nĩgetha macoke gũthiĩ mbere ya kamĩtĩ ya ndĩndĩ nyoro ya budget ya ũhoro wa supplementary na ũhoro wa budget policy statement na debt management strategy na nĩ ngwenda gũkũashua by the end of this session ĩgĩũka gũthira mweri-inĩ wa gatano tũgĩthiĩ long recess nĩgetha twĩke recess ĩrĩa twĩkaga budget mweri wa ĩtano nginya June kĩambĩrĩria-inĩ nĩ tũgũkorwo tũrĩkĩtie na mĩtaratara yothe ya budget na gũtigĩrĩra atĩ ũrĩa twaugire tũtigũthiĩ na mbere na kwenja irima rĩa uchumi wa bũrũri ũyũ witũ nĩ tũgũkorwo tũthondekete budget policy statement debt management strategy ĩtekwenja irima mũno rĩa mathirĩ ma bũrũri ũyũ gũtigĩrĩra atĩ bũrũri nĩ wanjia kwĩyũkĩrĩria to maintain fiscal deficit within levels ĩkũhota gũsustainĩka na ũndũ tũtegũcoka kuongerera thogora wa indo makĩria kwĩ mũingĩ tondũ thogora ũcio ndũkariganĩrwo nginya cost of credit nĩ drivaga thogora wa indo mũno na ũngĩrora rĩu inflation korwo tũtirahotete ku maintain cost of borrowing kana cost of credit inflation ĩngĩrĩ igũrũ makĩria ma ũrĩa ĩrĩ ndagĩka ĩno right gũcokeria ngatho mũno ndona andũ aingĩ kũrĩa gĩkũyũ nĩ marakũria tũbara haha na harĩa na ũndũ ũngĩ ũcio nĩ wakĩmũrutĩra mere ngũmorio makirĩrĩrie kĩrĩa ndakwĩra rĩu twĩnakĩo immediately he bara cigana ona ngĩkorwo ndioya mweke wa television yaku Gacuri ĩrĩa ũkũnjĩtĩte twarie ũhoro wa bũrũri kwarĩrĩria cia gĩcagi gwitũ no nĩ andũ a Gĩkũyũ nĩ moĩ ndamera ũndũ nĩ ũgwĩkwo kuma Kĩno nĩ njũĩ cia gwa Cibũ Kĩno kũrĩa First Avenue kũrĩa Karĩma ka eka ithano ciothe bara icio makirĩrĩrie na ũrĩa ndamerire manjĩhoke na manjĩhokere kura ciao na manjĩhoke atĩ ũndũ ũrĩa wothe na nĩ manjũĩ ũrĩa wothe ndauga nĩ ngwĩka nĩ njĩkaga na nĩ hingagia na ũrĩa ndaremwo njokaga kũrĩa ngamera ũyũ nĩ warema highway make na nĩ tũgũcaria njĩra ĩngĩ no marĩa ndamerĩire mothe Gacuri makorwo na wĩtĩkio atĩ mothe gũtirĩ tũtekũhingia gũcokeria ngatho mũno ngwĩciria acio othe mekũrĩtie cia Gĩkũyũ nĩ mwagĩcokerio na njĩra ĩyo tugaga njĩra ya generally kũrĩ arĩa angĩ maranjũria ka rũciũ kwĩna eye of the right rũcinĩ of course iko tucemania Inooro FM na mũgĩe na ũtukũ mwega nĩ wageithio nĩ batha wa kuma kũrĩa wĩtagwo Father Robert wa kuma kũrĩa Kieni Parish ajira gũgeithia mũno tore wageithio nĩ Reverend Frederick Kirathi good anga mabatha nĩ makwendete mũno na andũ angĩ ũguo nginya kũrino tongĩ wĩtagwo Zakaria wa Ndaro tondũ Zakaria nĩ wangu kũrĩa gwitũ Gĩkũyũ Kidifamako na ona para ciakwa nĩ ndamũhang'ĩra wa Ndaro mwĩrĩ ũguo cia Kidifamako mũgĩe na ũtukũ mwega waĩrĩ gũcihang'ĩra mũgĩe na ũtukũ mwega tucemanie mũthenya wa rũciũ Inooro FM Inooro TV gũthiĩ na mbere na kũmũrehera ndereti nyingĩ cia mũthemba ũyũ koguo mwĩhoke haha kiumia na mohoro nĩ gũka maragĩũka in the meantime Ngai amũrathime asante